ndani nikagemi na nida download app ya Gikomba Pure na nida create account. Yes. Haya rekiuria anda mukani nikagemi huku na dunini buda ociari one ugororio ai gogo kete todo nikuma na Thanksgiving ya Karuibo eni haya na mukalize wena mukuchu todo na bio totiri. You're a very silly man. Where tariria ai mamukuchu no mena thina no dikithura guteithio haya akago mukuchu ne kigokuri na wewe ndio turaria ciothe niguo andu othe manyite wewe huaka wote unaivanga ayo hapana nimeokoka kwa nini no siuria uliokoka kwa nini aya toa oira remove the oil yede muhonoku na Jesu ni mwathani wow no arega mwathani wakwa no arega ha kana kama pale ndio tutika koto inagaja yoga di matuine kanitha ni thiaga na matuine matuine ndina manika kinya matuine ri kama kwali ora ama ukona muoyo kana gothaka orathaka tutoraio ne kwaria ma ri gucoka gwakere kwa Jesu Kristo we urakarumbeta kiugo ugakorwo tari atia. Yes. Nigako ndire joy hakwa ndinde sawa ndinde hariirie urona tariri ndinde hariirie roko no rucio urona tariri ucio akahuho tutioi hau na riri tutuya atiriri nari athure ri mekindu kimwe wauga uciarirwo kiria auga ni waunge ukome mukaraji historia ka rwimbo uya kwenda riri thaithi yaku harukeo baba na hiyo hapo sasa unaweza kutumia okay kireno ni ukuruta igoti ujinue kibizi sawa ruta unaweza nyanyua hiyo swafi yo dalito dawikire zenga oya ina nyitirwo ngodha kamui ngodha niki ate ngodha tena no ana Awoza. Mohora biseo. Tuweke tukipiga kapicha hapo says. Na yo kihoro kaji yako style mwanya. Ndio picha nyingi ikaro. Man. Heno ge wako via. Heno ge okana haha. Amo kikapa ndogo Pure app iko kwa Play Store, iko kwa App Store. Hayo ge weha weta wate. Netago Julius yo. Julius Karefu. Ha? Karefu. Karuebo. To Julius Karuebo. Wauga retwa hasa Julius Karefu. No wakuheire retwa ri. Ndairo retwa riakwa ni aciari akwa ndia. Magwita Karefu. Na makiona na makeiganira na Karefu. Ndio leo riko ri sawa. Karefu. Julius Karefu wow. Julius Karefu wa Kimani. Julius Karefu wa Kimani. Niki wikaga? Ni ngoragwo ndi chef. Ngoragwo ndi murugi wa muciĩ kana wĩra-inĩ. Ndarauga wĩra-inĩ. Chef. We twiruane gũkũ rware ĩtuĩka oro kamiu nayo ĩgatuĩka tarĩu kĩra mũndũ wanyire auga shaitani augaga shaitani na rĩu ũguo mũndũ wanyire auga atĩrĩ surely you want to shoot me you can write and they have no apologies to make. No magwete maũndũ mau merĩ no magweta harĩa marendera ũngĩmara auge sugar augaga chuga na rĩu nawe rĩ ũratema mũhecimu wa kĩroga wa thuku nĩkĩ nĩwe ũcio atĩrĩ ugaga ũguo nĩwe ũcio
na ndirauga atiriri guku ni Nyeri na we actually like to recognize efforts cia andu othe. Yes, gutire mũndũ ekũrecognize harukia nyamũ nawe na no arĩ ũkaanga wana witũ Gota. arokia ene mũthuri no arekerio nguru nĩ hũngũ nĩ ĩrekagiria kahiga ĩngĩnyita kĩ ecirie nĩ kahiga haya geithania wĩtagwo atĩa? Ata mtetezi wa Nyeri utariga Mtetezi Pastor Kiongo aka mtetezi wa Nyeri. na nĩ woka na karumbeta hũra uha Karumbeta gaka guo muthenya ta umuthi ni umuthi. Reka nĩ aroka na kiuha ukiejo mũndũ ndangĩthi matu-inĩ Jesu ndangĩũka na kau wehia no ma gaka kadi wehia no ma ekũgũra oyo ũcio uga kato iwe kana no karahure kiria ka Jesu no oke na kau mũndũ gaka ndangĩũka kau nĩ aritũirwo kidogo Nĩgakũigwo nako. uha mũririkane karahuhwo ũrĩa karumbeta ka mũico gakaragamba rĩrĩa gakaigua umĩre kidownloadaga kĩndũ gĩtagwo Gĩkomba Pure na twĩna sponsors aitũ angĩ nĩ njũĩ Ahota gũkana nji. haya Mũrore harĩa gĩti-inĩ ahota gũkana. atĩ tũrore ha Harĩa gĩti-inĩ. again kau ona araikaga tina arahũra ndangĩũka thithi ona angĩhũrwo ndangĩũka tiraithi ona download nĩ kũina aca ona nĩ hau nĩ download aca haya he mũndũ twende kũndũ ũka nawe rũgama haha ũka ũno mwarĩirie kĩrĩa mwĩgiate mwĩgiate o mũretu auo Wolan haya auo ĩngĩ auo niĩ ndarigwo kĩu kĩngĩ nĩ gĩathira mũria auoza nĩ gĩathira matiaragia maũndũ maigati matire maũndũ maingĩ we no kuongerera ciugo ya auga ya kuwa ya Gĩkomba Pure app one umedownload app Mzito Nimedownload. umeregister account Yeah. acha ni cheki Mzito unajua hii app sasa unajenga biz nayo unajenga biz hapo tunaona kuna vitu zinauzwa tayari kuna hii pasi hii ya 65 kuna mtu anauza home theater hapo si ndio sasa hapo unapiga mnachapiana na huyu mwenye anauza unaweza hata bagi hii mountain bike ni mangapi huyu karao Hii bike inataka 13k unaweza pigia huo msei ndio kuna namba iko hapa mbagi wewe unaweza kununua kaa ngapi maybe tuseme kama 11,500 11,500 ndukiambe ugure matangai uthio gipore ndio ndio mrateri Gĩkomba Pure app no bagi na no bagi ni ha oreo posted hau nĩ hega nani amatũnyitĩte mbaru gũkũ igongona rĩrĩ mjenge mjenge awoza lunch hata Pure no ke we ona kisha harukia no ukua marĩtwa wĩtagwo atĩa Jimmy ate Jimmy Jimmy umedownload haya niki giki no nĩ kĩrĩa nĩ fathi wamwĩra ngoni wauga mũndũ no anegociate na ĩno rĩu no ũthiĩ app-inĩ ũrĩo ĩno arahũra iga ciothe ruta igoti Kiongo mtetezi wa Nyeri no tia kũruta mũbuto igua kĩrĩa kĩnginya mũbuto nawe ũyũ akane ũracia nĩ gũthambia tũragũthambia akane piston harukia no harukangie igua mũthoni ũhoro ũcio Wadu maikara mechawa harukio yakiana tando karwebo araingira in the next few minutes na mshapa wana harukia igoti karwebo ni akuingira ina few we na nyambura harukia igoti rĩrĩ igoti rĩrĩ Nĩ kũrarĩo yiki akwa ni tirarĩo we nawe no ng'aragu haya asante sana